Tafadhali, kisha wabunge wetu wawili tukimalizia. Mĩaka 2 nĩguo gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtabanio, ũteti kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira ũroneka kuoya mwerekera mwerũ o gwakĩa. We are going to talk to Kalonzo, we will talk to Gachagua, we will talk to Uhuru, we will even talk to Raila. We will tell them it is now our time because where we are, this country requires to look for us also from the small clans. Ũgarũrũku ũyũ ũrambĩrĩirie rĩrĩa thirikari ĩramũrire mamĩnĩsta gũkũ atongoria kuma kaunti-inĩ ici makĩmereria mata iturwa ici no iratuĩka cia kũneo andũ angĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mauge nĩ marathutũkanio. Ni kuonekana kuwa sauti ya Mkisii haisikiki. Ile appointment watu wa Nyamira wanataka ni appointment ya CS, appointment ya waziri na appointment ya principal secretary. Hiyo ndio tunataka tu. Hizi zingine ukipewa ni bonus. And I'm pleading with His Excellency the President, as you continue reorganizing your government, tafadhali jua kuna Wakisii. Maugĩte o kuma tene makoretwo marĩ ehokeku kũrĩ ciama cia ũtongoria na atongoria matiganĩte, no kwĩhokeka kwao gũtimagunĩte na njĩra o yothe. Wakisii tuko chama mingi, hata tuko democratic. Hiyo democracy ijatupea kitu. Tuna support huyu anapita, na support huyu anapita, akifika huko ndani anatusahau. Maugĩte ihinda rĩao nĩ ikinyu ta rũrĩrĩ rwa Kisii kũnyitana na gũthondeka kĩama kĩa ũtongoria, makĩorota atĩ Fred Matiang'i nĩwe makarũgamia ahũranĩre gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri kũhĩtũkĩra kĩama kĩrĩa megũthugunda gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Si kama jamii ya Omogusi tumeamua candidate yetu ya urais hapa nchini Kenya 2027 elections anaitwa Dr. Fred Matiang'i Okengo, na tena hatusongi nyuma. Oho marauga marĩandĩkanagĩra ngirimiti na mũtongoria ũrĩa ũrenda kũnyitwo mbaru nĩo nĩguo matige kuma moko matheri maumagaria mũtongoria thirikari-inĩ. Ili tumpatie masharti, tusaini down. Tukikusupport utatupea minister ngapi, PS ngapi, ambassador wangapi, board member wangapi, ndio tukikubaliana tuna sign, tunapiga kura kwa umoja. Ũteti ũgĩthiĩ na mbere kũnyita mwaki kaunti-inĩ ici, gũtimenyekete kĩama kĩrĩa gĩkũhũthĩka kũringia kaunti ici mũkĩra ũcio ũngĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.